Barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Naikuru mwena wa Kikopey nĩ arĩmi moimirĩte gũkũmithia gĩko kĩrĩa maroiga nĩ gĩa kũhahithio nĩ arĩithia a mahiũ arĩa makoretwo makĩrĩithia mahiũ mĩgũnda-inĩ yao. Ngahĩha ici ciambĩrĩirie mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ, ene mahiũ makĩrĩkana nĩ moragire mũrĩmi ũmwe makĩrĩithia mahiũ mĩgũnda-inĩ yao, nao andũ atatũ gũtigwo makĩoneria nguraro thibitarĩ. Gũkũ nao arĩmi makĩrĩhĩria na njĩra ya kũraga mahiũ na gũtihia marĩa mangĩ. Tuko na shida ya majirani yetu ambayo imekaa mwaka mingi na hawa kutoka 84 mpaka wa leo, na sisi bado bikana, lakini saa hii tuko watu ambao wamechochea. Munini wa komishona gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ atabanĩtie mũcemanio wa kũrehe thayũ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ici cierĩ, nao arĩithia a mahiũ makiuga marenda kũrĩhwo mahiũ mao. Tusikuwe na misimamo mikali pande zote mbili ili tuweze kupata suluhu. Lazima kuna ile give and take. Utapoteza kidogo na mimi nitapoteza kidogo. Kama kuna ng'ombe sisi tuwezi pewa ng'ombe yetu. Sisi taingiana huko, tunaenda tafuta ng'ombe hapo. Maya magĩthiaga na mbere mĩhang'o ya ũkuui rũgamĩte kwa ihinda rĩa mathaa matano barabara-inĩ ya kuma Narok gũthiĩ Kisii, thutha wa aikari a maĩ mahiũ kũhinga barabara na mahiga na mĩaki nĩ ũndũ wa gĩkuũ gĩa kahĩĩ ka mĩaka 9 karĩa karakuire gakĩgeria gũkĩra irima-inĩ rĩa futi 9 mũgũnda-inĩ wa Ewa Sokidong. Sisi tunauliza, sisi maneno ya mtaro sisi tunaingilia wapi? Na sisi tukienda Kisii, hasa wasafiri wengi wako hapa kwa barabara. Tangu hiyo masaa tujapata usaidizi wowote. Ningependa rais wa taifa la Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, aweze kuingilia jambo la shamba la Kidong, kwa sababu hii mtaro ambayo imechimbwa futi 9 inaumiza Wamasai ambao wanaishi hapa. Barabara zote zimefungwa, hakuna mahali Wamasai wanatoka. Huyo mtoto alijaribu kutafuta njia ya kifukio mahali ya kwenda nyumbani, amekosa. Ndio unaona sasa mtoto amekufa. Aikari maroiga kũirigwo kwa mũgũnda ũyũ nĩkuo gũcũngĩrĩirie gĩkuũ gĩa kahĩĩ kau na nĩ njĩra ya kwĩgwatĩrwo, rĩu makĩũria thirikari kũingĩrĩra. Kidong bado inamilikiwa na watu wengine ambayo walipata tu title kutoka wazungu. Maofitha a borithi nĩo maingĩrĩire na kũhoreria mũrũrũngano ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.